Ndagĩka-inĩ cia mũthia cia kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie kiumia kĩmwe, President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto arĩa rĩu mataragia rũmũ ũteti-inĩ makoretwo magĩcokanĩria ĩmwe kwa ĩmwe o hĩndĩ marĩ na mweke wa kwarĩria mũingĩ. Na kumana na ũtiganu wa mĩrũgamo yao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, mũnini wa president akoretwo akiuga president arĩ na mũbango wa kũhũthĩra hinya wa gĩturwa gĩake kũmwagagia. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe kwa miaka 5 iliyopita, umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si mumenitusi miaka karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. President Uhuru augĩte mũnini wake ndagĩrĩirwo nĩ kũrarakwo nĩ itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũrirũkia wa bendera ya Azimio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Raila Odinga tondũ arĩ na wĩyathi wa gwĩka guo kũringana na mũbango wake wa ũrĩa arenda agatwarithia na mbere harĩa agakorwo atigĩire. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Unaweza kwenda kumfanyia campaign, lakini tafadhali rais, msitumie machief na wafanyikazi wa serikali kuvuruga uchaguzi wa Kenya. No munini wa president akoretwo akiuga president nĩarahũthĩra hinya wa wabici yake kũgeria gũtindĩkĩrĩria Kenya kũnyita mbaru mwena ũrĩa arũgamĩte naguo, na haha nĩho augĩte maraga gwĩtĩkanĩria naho. Wacha Wakenya waamue bila ya kuhujumu na kulazimisha machief na wafanyikazi wa serikali ati wafanye kazi ya siasa. Machief na wafanyikazi wa serikali ni wafanyikazi wa Wakenya wote. Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah. Gatagatĩ ka njokanĩrio ĩno, President Uhuru Kenyatta orĩtie Akenya matigetĩkĩre gũthogerwo thayũ ũrĩa makoretwo magĩkenerera kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa mĩto ya ateti. As you all know, in a week's time we will be exercising our constitutional right to choose a new administration. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga president na mũnini wake nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio kumana na ũhotekeku wayo wa gũtuthũra wagagu rĩrĩa ithurano ikuhĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.